na rĩ na thaa ĩronania nĩ thaa ya goro. Hau kĩanda hena andũ atheru mũno, andũ arĩa nao makoretwo marĩ kĩama kĩa UDA na marĩ thingira-inĩ wa iregi. No ngathĩti ĩno mwena ũyũ ũngĩ ĩna mũthuri ũretwo Abone Lojore, nĩ wa mĩaka 94. Ũyũ nĩ Tharia Laikia nĩ ũndũ wa ng'aragu. Rĩu gũgagĩtuĩka President Dr. William Ruto no mbeca arathiĩ na mbere na kũheana, naguo mwena ũyũ ũngĩ nĩ ng'aragu ĩkagomera a Kenya. Tathikĩrĩria haha. Kũrĩa mwena wa North Eastern mũno nĩ county 4, nĩ county ya Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit ona Turkana na Tana River. Reke ndĩciĩte 6: Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit, Turkana na Tana River. Ng'aragu rĩu nĩ nenehire. Kũratuĩka ng'aragu ĩhĩrĩirie ũndũ atĩ nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mathukuru-inĩ iratiga mathukuru nĩgetha irore kana no cio nĩ matunda ma gĩthaka, na waciari nĩ marakorwo makĩrĩa magoko oro ũndũ ũmwe na mathangũ ma mĩtĩ. Nĩgetha ndigakorwo nĩ ndĩrongerera cumbĩ reke thome. Families from the drought-stricken northeastern region have now resorted to eating wild fruits, tree barks to survive, as children have abandoned schools. As children who have abandoned schools risk their lives climbing trees to pick leaves for their family survival. Ati ng'aragu ehĩrĩirie, andũ mararĩa matunda ma gĩthaka, nĩ mararĩa magoko, nacio ciana rĩu nĩ itigĩte kwamba gũthiĩ thukuru mĩena ĩmwe na irathiĩ kũhaica mĩtĩ-inĩ nĩgetha ikorwo igĩetha mathangũ ma mĩtĩ, na harĩ mwana ũmwe ũhaicĩte mũtĩ-inĩ agĩetha mathangũ. Nĩ ũrĩa ng'aragu ehĩrĩirie. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ ingĩ nacio rĩu cianjĩtie gũkanĩrĩra ikĩgeria kũrora kana hihi no kuoneke tũmahuti, no kuoneke tũmathangũ ng'ombe ciao ingĩrĩa. Na ndeto ĩno nĩ nditũ mũno tondũ kũratuĩka harĩa haroneka tũmaĩ mĩena ĩmwe ya North Eastern nĩ ũrĩa kwarĩte, kũratuĩka atĩ andũ aya maragayana maĩ na nyamũ cia gĩthaka. Nĩ kũratuĩka ona nĩ marahurumũrwo mũno nĩ nyamũ ta njogu iria nacio irĩ hatĩka-inĩ igĩthiĩ gwetha tũmaĩ, harĩa macamania nao no matũmaĩ maretha, gũgakorwo kwĩna thĩna mũnene mũno. Ng'aragu ĩno rĩu nĩ kinyĩte handũ ĩgatuĩka nĩ thoni cia bũrũri. Hĩndĩ ĩno kũrathiĩ ũguo, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo President Dr. William Ruto agũkorwo akĩanjia rũgendo rwa thikũ 2, nĩ agũkorwo agĩthiĩ Garissa na Mandera. Kũratuĩka agũthiĩ nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Nyota, na Nyota nĩ kuga National Youth Opportunities Towards Advancement. Ĩno nĩ mĩeke ya mbeũ njĩthĩ makĩrora ũrĩa kana marorete kwĩgacĩrithia kaimana. Rĩu ngathĩti ĩno ĩgakiuga rĩu gũkĩrĩ gũkinya haha, andũ arĩa me kũrĩa mwena wa North Eastern na nĩ county nyingĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra njega. Andũ aya magatuĩka ona tibia mangĩkorwo makĩbatara mũno ta maĩ na kĩndũ mangĩrĩa. Matirenda mbeca thĩinĩ wa M-Pesa mũno ta maĩ ta kĩndũ mangĩkorwo magĩikia kanua. Ĩno ti mĩario yakwa, nĩ wakiri ũmwe wĩtagwo Chaka Sichangi, na aroiga atĩ the people in this county do not need a digital wallet handout today. They need water and food. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ kũndũ ta Mandera maũndũ nĩ makinyĩte rĩu harĩa herirwo nĩ ndegu mĩtheko. Kuga nĩ ndegu mĩtheko nĩ kuga atĩ nĩ hakinya critical levels. Kũratuĩka gũkũ mwena wa Mandera, ciana ta 69,000 ihatĩka-inĩ kũngĩkorwo gũtirĩ ũndũ gũgũkorwo gũgĩkwo.
mwena wa Wajir nakuo gwatuĩka gwĩ ciana nyingĩ mũno ingĩ nginya ciumĩte Sumarĩ, bũrũri-inĩ wa Sumarĩ, tondũ kũratuĩka nakuo Sumarĩ nĩkuo kũrũrĩte gũgakinya mũthia. Koguo rĩu andũ aingĩ a kuma mwena wa Sumarĩ nĩ mararinga mwena wa Kenya nĩgetha marore nakuo kũngĩkorwo gũgĩthiĩ atĩa. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra maya mothe nĩ maũndũ maritũ na nĩ marakorwo makĩhanĩka, no magĩthiĩ na mbere na kũhanĩka. President Dr. William Ruto nĩ akoretwo akĩnyita ikundi ngũrani gũkũ mũthingira-inĩ wa iregi, ikundi cia kĩndini, ikundi cia atongoria a mashinani, oro ũndũ ũmwe na ikundi cia atumia, na wona waingĩra gũkũ thingira-inĩ wa iregi nĩ umaga na gatagatĩ-inĩ ka 5,000 na 10,000 o irũgama. Tarĩu kũratuĩka kiumia kĩu kĩrathirire, atongoria kana andũ arĩa marenda kũrũĩra itĩ 12,354 a UDA nĩ mokire thingira-inĩ wa iregi na gũcomoka ũguo irũgama rĩu, o mũndũ akiuma na 10,000 na ici nĩ milioni 123 mũthenya ũmwe. Waicoka gũtuĩka hau kabere, ningĩ president nĩ akoretwo anyitĩte atongoria kana mobilizers a UDA 14,000 o thingira-inĩ wa iregi, o mũndũ nĩ aumire na bahasha ya ciringi 5,000 na ciatarwo igoka 70,000. Rĩu mbeca ta ici gũgĩtuĩka korwo hihi no gũkorwo ũndũ ũngĩhanĩka, ikorwo no ihũthĩke na njĩra njegega, andũ mahota gũkorwo magĩteithĩka. Karatathi ga gatatũ nĩ mbica itangĩenda ũkorwo ũkĩona ya mũtumia ũmwe. Mũtumia ũyũ nĩ wa mĩaka 87, ndangĩũkĩria nĩ kũhũta. Harĩ mbica ĩngĩ nake mũndũ ũrageria gũtaha karũĩ kahũire, rũĩ rwĩtagwo Loresoro River kũrĩa mwena wa Samburu, nĩ rũĩ rwahũire, mũndũ ona ndangĩhota gũtaha maĩ nĩ kũhũta. Ng'ombe nayo ĩkũrĩa mwena kana ĩrokerio nĩ athuri erĩ yohetwo, thutha wa ici ingĩ ciothe gũkorwo nĩ ciakuire. Ĩno nĩyo ng'ombe ĩrĩa rĩu ĩrakorwo ĩgĩũkĩrio. Ceceni hakuhĩ nawe.